Nireketie kwihanda wega thaa 10 cia hwaini na maya no matemo ma maingi maria turathie na mbere na gukuhariria guku bururi-ini na makiria nja wa itoka cia bururi ni ria kwa Njĩtĩka Gĩtonga wa Wambui. Tukenjereria ni ati atongoria kaunti-ini ya Nyeri ni mathiĩte na mbere na gukumithia ciĩko cia unyamarania wa kimwiri iria ithiĩte na mbere na kuongerereka na njĩra nene o gwathererũka o ũndũ ũmwe na ciĩko cia andũ kwĩruta mĩoyo. Atongoria hamwe nao County Commissioner wa Nyeri niwe Ronald Mwiwawi maugite kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhetũku ciĩko 47 cia ũhahami nĩirĩkĩtie kwandĩkithio wabici-inĩ yake. Gũkũ nayo namba ya andũ arĩa merutĩte muoyo ĩkĩrũgamĩra 107 kũrĩa 81 nĩ arũme na 26 nĩ atimia. PS wa Jeda Anne wa Ng'ombe na PS wa hinya wa kuhuthika Alex wa Cira wa Toto makiuga thĩna ũyũ marona ũrarehwo nĩ thĩna wa meciria ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia iria ciongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ. Something that all of us we need to work hard and fight. On the same note, out of that despair, we have 107 cases of suicide between November and September. Na ni uhoro wa kumakania ni gukorwo andu kwiruta muoyo ti horo wa kawaida. Nitakuonania mari na mwihoko moritwo niguo, nitakuonania hari maundu maramahatikiriria nginya magakinya handu makona hatifata gutura no ndirutire muoyo. Koguo ni horo wa kumakania muno na twageria kwarangia na andu haha na haria ona atongoria matura tukerwo itumi imwe ciratuma andu makinya ni kwiruta muoyo ni kaundu kau ka kwaga mwihoko, hopelessness. When you hear that a human being, a male human being, is raping an 88, 86, 76-year-old, don't you see that we have a society problem? True or not true? I mean, a grown-up man raping a grandmother. You know, if it were not for the cameras, ningeuliza, what turns you on as a man at that point? Then you realize there is a bigger problem of the drug. Nayo ngwatanĩro ya cabithia a mabuku gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩtarĩirie kũhatĩkwo kwayo nĩ thirikari ĩrĩa yagĩte kũmarĩha makĩria ma ciringi bilioni 11 mathirĩ marĩa marahatĩka ũcabithia wa mabuku ma grade ya 10. Kũhetũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno nĩwe Kĩarie Kamau maugĩte makĩria ma mabuku milioni 7 nĩmo marabatarania nĩ ũndũ wa grade ya 10 no ũcabithia ũyũ ũrabatara makĩria ma mĩeri 2 mbere ya mabuku manyagĩtio mathukuru-inĩ. Kiama gĩkĩ ona gĩgĩtũgagĩria ũnyitanĩri wa rũhonge rwa gĩthomo kiugĩte mahinda nĩ marakundera na ũguo harĩ bata marĩhwo na ihenya nĩguo mĩhang'o ĩno ĩkinyanĩre. Nĩ twĩharĩirie gũtigĩrĩra mabuku ma grade 10 mothe nĩ megũkinya mathukuru gũgĩkinya mweri wa Januari mwaka ũyũ tũrorete. No harĩ ũguo nĩ tũraiga atĩ nĩgetha tũhote gutirithia ndeto ĩyo hatarĩ na iremithia cia kuma na gũkana kũrĩa nĩ tũrahoya thirikari ĩtũrĩhe thirĩ ũrĩa ĩnaguo. Nao onjoria makĩria ma 550 thoko-inĩ ya Roysambu hakuhĩ na barabara ya Thika Super Highway marĩ ũgwati-inĩ wa kweherio harĩa marutagĩra wĩra nĩ thutha wa kũroka kũmomorerwo harĩa marutagĩra wĩra nĩ andũ arĩa marekũĩra marenda kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũcio. No mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kamande Mwafrika nĩ augĩte gũtirĩ muonjoria ũgwĩtĩkĩrio kweherio harĩa ararutĩra wĩra ta ũrĩa Dan Chege aratarĩria. Onjoria aya mahũrĩirwo thimũ nĩ aruna ao kwambĩrĩria thaa 9 cia ũtukũ makimamenyithia kuma na itinga na ikundi cia mbeũ njĩthĩ makimomora. Sisi tumeamka tukapigiwa simu tukapata kazi biashara zetu zilibomolewa na venye tubomolewa hata hatujapata vitu, wameiba hadi chuma, wamekuja na maguni. Maugĩte kwĩna muonjoria kĩũmbe ũramereria mata kĩwanja gĩkĩ ũndũ ũrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra. Serikali tunajuaga inabomoaga soko yote inakuwa equal. Mbona hawa wamebomoa manusu in form of ati wanataka kujenga choo? Onjoria aya a nguo, iratũ hamwe na indo ingĩ cia mĩciĩ maugĩte haha niho marutaga ũboco wao. Na kwĩna arĩa makoretwo makĩrĩha mathirĩ moete ma bengi. Ukiambia ujenzi aende
Sasa ukimtoa hapa ataenda wapi? Ni wizi. Ukienda wizi utanipiga risasi. Sasa faida itakuwa wapi? Kenya ni watu. Mubuge wa gicigo niwe Kamanda Mwafrika ni ekinyirie na kumeneria giko giki na kumahe mwihoko gutire mundu ukumaigata. Wale watu wanapata chakula hapa na kusomesha watoto. Halafu mtu mmoja akuja weke container. Tumbo ya mtu mmoja na watu maelfu. Afadhali tukufe. Ni acokete akaruta ciringi 100 kuri andu othe aria mathareirio ibanda ciao. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Dan Shege. Nayo kamboni yokinyaniria ya Safaricom niruguretie riboti yao ya mwaka wa 2025 iria yonanitie ati wirutaniria wao hari kwagiriria maria maturigiceirie kuona mwaka wa 2024 ni manyitire itemi hari kuhanda miti 830 hari kuhura njeki githomo kuri andu ethi. Safaricom ni thiete na mbere na kunyitanira na thukuru iria iheanaga kothi cia moko nicio TVET niguo kugacirithia githomo gia kiriu. Safaricom no ithiete na mbere na kunyitanira na honge ngurani cia ugima wa mwiri gutigirira a Kenya ni makinyirwo ni motungata mega ma ugima wa mwiri kuhetukira mitambo ya kiriu. O mwaka riu Safaricom ino ni sustainability report yao ya mwaka wa 14 na riu uria turona tukite tuthomete na riu kiria focus itura haria riu iri tha icire ni kuona twina tarugirira horo wa health ri twara horo wa health ri turatumira partners aitu kuhota kukinyaniria motungata ma origitani kuri andu mashinani na woka ni horo na mathomo ri ni bado no turaruta wira na technical institution TVET taruta twina partnership na kiria na Embu University na ru urona rukiria tureka kuure turathie tukahotithia students ara mekuure mahote ku understand technology nigetha marehe solutions icio riri thini wa mashinani gukuru mashinani. Nayo thirikari riu ni yambikite mutaratara wa kuriukia urimi wa kahua guku bururi-ini na kutua wa kuguciriria makiria kuri andu ethi. Nigitumi giki kiria gicungireirie andu ethi 200 kwanjia kwamukira githomo kia urimi wa kahua kwa ihinda ria ciumia 2 ceceni-ini ya urimi ya Karo mwena wa Roiro na aria angi makiamukira githomo ota kiu ceceni ingi guku bururi-ini cia kuria gukuragio kahua. Mwiroto munene ni kuongerera tani cia kahua maita 3 kuma 50 kwa ihinda riri nginyagia tani 150. Mwandikito Weru wa Mwangi no ena riboti ino na njira ndikiru. Itemini ria thirikari kuguciriria mbeu njithi urimi-ini wa kahua na kuongerera kiro cia kahua guku bururi-ini, thirikari kugerera ruhonge rwa New KPCU na ceceni ya uthuthuria wa urimi ya Karo riu ni yambikite mathomo ma urimi wa kiriu wa kahua kuri mbeu njithi 200 kuma kaunti-ini 7 iria cikuragio kahua. Ni turikitie kwamukira aruto aria magukorwo makirutwo uhoro wa kahua kuma urigiti wa kahua kure migunda-ini nginya wendia wa kahua na ona uria twitaga value addition kuongerera thamani ya kahua gaka. Na nitukenete muno tondu ni turikitie kunyita oku enroll aruto 200 aria marathomera guku Ruiru Coffee Research Institute na aria angi me Kaimosi ATC na angi me mwena wa Githi ona kono marathoma. Mworoto munene ari gutura mieke ya mawira makiria kuri mbeu njithi na kuongerera kiro cia kahua kuma tani 50 nginyagia tani 150 miaka iroka. Mathomo jaja ni ya utetheria murimi amenyora kahua kabwiri kurimu uria kabwiri kumenyero kaimundene uria kabwiri kumenyera kinya factory na wathirio uria umba kathondeka mwanka igita ria kunywa ukathondeka gakombe kakega muno akunda kahua kaigwa murio na bire bituma au bangi benda kunywa kahua kau. Mathomo-ini maya mbeu njithi magibundithio kuhitana na mirimu iria igumagira urimi wa kahua, njira cia gukinyira thoko, mihinga ta urugamiriri moru na ungumania ikirikana niyo ikoretwo ithinikanitie urimi uyu. Gasiri ya kahawa ni kilo na guko gwe kahua kwina mbeca nyingi muno koguo moyuthi wothe tiga guikara nyumba
tondo aciari maregete gutuhe migunda nitume kuja tucerie mbeca tondo tiri witu tuga wina mbeca nyingi muno reke twitikire gutanga tiri ketha tone umithio guokire uguo akenya magithingatwo kuhimbiria kunywa kahua amu manyuaga o gicunje gĩa 3 harĩ 100 gĩa kahua ga kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩringithania na bũrũri wa Ethiopia ũrĩa ũnyuaga gicunje kĩa 50 harĩ 100 gĩa kahua kao. Rato kuthoma ũhoro wa kũrigita kahua neke nao onao matuĩke ni anyui ya kahua nigetha matuĩke a kuongerera domestic consumption ya kahua na gũtiga value ya kahua gũkũ gũkĩra ũrĩa kahua karia turakũria karatuĩka ni ga ku-export hakuhĩ gothe. Ngiribotera Inooro TV kuma ceceni ya ũthuthuria ya Karo mwena wa Ruiru niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Egatho Weru wa Mwangi. Na mũikari ũmwe wa Embakasi ya Rũgongo ni athiĩte igoti-inĩ akienda commission ya gĩthurano mĩhaka IEBC yathwecokererie mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Joseph Kĩnuthia wa Nyambura ũrĩa ũĩkaine mũno ta Lawyer wa Mtaa augĩte atĩ IEBC ndĩrĩ na kĩhoto gĩa kũrũgamia mĩhang'o ĩno gĩcigo-inĩ kĩgima kĩa ũmbunge nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnini kĩa wodi ya Kariobangi ya Rũgongo. Kũringana na Kĩnuthia, IEBC nĩ iragarara ihoto cia aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge arĩa manyoteire ũrugũria wa mĩhang'o ĩno nĩguo meyandĩkithie na maingĩre ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa magatua matua ma bata ma andũ arĩa makenda mamatongoria. Nao arutani 25 a JSS kuma kaunti-inĩ kenda cia arĩithia iria igũmĩirwo mũno nĩ mũtugo mũhetũke nĩ mahinda wa ũruithia wa airĩtu na kũmahikithia marĩa nini nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa mwanya gĩa kũmatua mabarothi a kũhũrana na mũtugo ũyũ matũra-inĩ. Itanya rĩa atabania a gĩthomo gĩkĩ nĩ kũhe airĩtu kuma kaunti ici mĩeke ĩiganaine ya gĩthomo taru nao a tũhĩ, makiuga mĩtugo ĩno ĩtũragia ciana cia tũirĩtu thutha. Gĩthoi wa Wairimũ no tuharĩrie riboti ĩno. Gĩthomo gĩkĩ gĩtabanĩirio taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa NRT na arutani aya maugĩte airĩtu kuma ndũrĩrĩ cia arĩithia no magũmagĩrwo nĩ mĩhĩnga mĩingĩ mũtũrĩre-inĩ mangĩkagimara. Wanatairiwa na akishatairiwa in Pokot community, mtoto akishatairiwa ni kupeanwa. Hata kama ametairiwa na miaka 9 amepeanwa hivyo, anaozwa. Tuko na shule mwanzo grade 1 to grade 8, lakini wakishafika grade 6 wanaona ni mwisho wa masomo kwa sababu tuko na grade 7 na tuna walimu. Mogereirie atĩ thengia ya mĩhang'o ya thirikari na honge ingĩ ya kũhũrana na mĩtugo ya kũruithia airĩtu na kũmahikithia marĩa nini, ndũrĩrĩ ici irionaga tithio gwakinya nĩ gũtigana nayo kaimana. They feel that the girls at home are the ones that need to do the household chores, and these girls now will lack the time to study and do their classwork. Wakuji shule, wako nyumbani tu wamekaa. Najaribu kuongea na wao, yani ni wajaribu kuwaelimisha. Nasema nikishafika grade 6 sio mwisho wa masomo. Kuna grade 7 mpaka tumalize huko mbele, tusaidiane kimaisha. Angalau tutoke hapa mahali tukue kama watu wa Nairobi na sisi pia tutambulikane. Arutani aya mahetwo gĩthomo gĩa kũgitĩra mwana wa kairĩtu nĩ amu nĩ mehokagwo mũno nĩ arutwo ao na no mamenyithio mbere ya mamwe ma maũndũ maya mahanĩkĩte na moe ikinya. Kama sisi hatuko day to day, mwalimu yuko shule kuengage na school management, kuengage na jamii enye iko hapo, anaweza reach out haraka kwa mwanafunzi na wazazi on a day to day basis, na hiyo inasaidia kuencourage hao waendelee. I feel that those girls have somebody they can look up to and feel that if this person has become the person she is now, despite all the challenges that she faced, because I also faced those challenges coming from the same community, so I believe that when I'm there and those girls are seeing me, they will also overcome those challenges. Mũbango ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 4 na atabania aguo maugĩte nĩ ũraciara matunda mega. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro ma matemo